Mathaa-inĩ ma mũthenya na ĩno nĩ ĩmwe ya mbica iria iragũtũnga kaunti-inĩ ya Murang'a. Irabu ikĩenderia andũ njohi kuma na thutha wa cienderio ici na ingĩ kũhinga mĩrango mũthenya, no mĩhang'o ya wendia wa njohi no ĩrathiĩ na mbere getha gwĩthemana na maabitha a borithi. No nĩ maabitha arĩa ona aikari macukĩire kũnyitanĩra na endia a njohi ici. Andũ acio a mbaũ tondũ nĩmekũhingũrwo na thutha mũthenya, matirĩ na thĩna, makĩrĩ na mbia. Has got money. Magathiĩ na makagũra twĩrĩ. Rĩu tũngĩtua kũ-blame njohi. Thirikari ũrĩa ĩngĩhota gũteithĩrĩria thire. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩgĩtetia kuongerereka kwa irabu ici hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Joseph Mbai, hĩndĩ ĩno nĩguo irabu nyingĩ ciongererekire kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a. Mbaa iria ciothe ciatũthumbũrire last year, iria ciahingũraga kĩroko, tũratindaga tũteng'eranĩtie nao tũkĩmera tiga kũhingũra kĩ, acio tũtikũmahe license. Koguo mũndũ ũratũthumbũrire last year na mathaa na kwenderia ciana cia thukuru njohi, amenye mwaka ũyũ license tũtiramũhe. Thirikari ĩno ona kũrĩ gwĩkĩranĩra endia othe irabu nĩ megũbatarania kũihũria fomu iria cikuonania mĩthemba ya njohi ĩrĩa marendia na mathaa ma kwendia. Kwĩna marũa tũrarutire maretwo letter of undertaking, atĩ o mũndũ o mũndũ wothe wĩna mbaa no nginya andĩke nĩ njohi ĩrĩkũ arĩendagia na yumĩte kũ, yendagio nũ, na arĩhingũraga thaa cigana na arĩhingaga thaa cigana, nĩgetha tũhote gũ control nĩ njohi ĩrĩkũ ĩrendio Murang'a na ĩrendio thaa cigana. No ene irabu ici makĩonekana kũregana na ikinya rĩrĩ, na rĩrĩa ona kũrĩ ũguo rĩtarĩ rĩrambĩrĩrio gũkinyanĩrio kũringana na ene irabu ici. Acio rĩu nĩo mangĩroranwo nao nĩ raia acio maronanwo nĩ raia wega, tondũ angĩkorwo nĩ mwakĩigire mathaa rĩ, mathaa makĩrĩ makĩmaigirwo, na angĩkorwo mũndũ thaa 5 nĩ egũkorwo mũrĩu na thaa 6. Na nĩ tũramahe list ya njohi iria tũrenda mendagie Murang'a, na njohi njerũ ĩkĩingĩra Murang'a no nginya ĩ-approve-agwo nĩ Liquor Board. Koguo ũguo nĩguo tũreka nĩgetha tũhote gũ-control. Na kĩama kĩa ene irabu nĩkĩnyitĩte mbaru birigiceni ya kũnina njohi cia ibango na gũtuĩka marenda birigiceni ĩno ĩtabanio na mũtaratara na ndĩgathũkie makĩria. And would like to appeal to Governor Waititu to find a middle ground in resolving the issues at hand by targeting only illegal businesses. Pubs, entertainment spots and restaurant owners play a very huge role in this economy. Thirikari ya kaunti nĩyo ĩrĩ na ũigĩrĩrĩku wa kũheana licenses cia irabu. Taũni-inĩ nyingĩ cia kaunti ĩno ya Murang'a mũigana wa irabu nĩ nyingĩ na no irathiĩ na mbere kuongerereka o ũrĩa kũrakĩa. Thirikari ya kaunti ya Murang'a rĩu ĩkĩranĩra kũnyihanyihia mũigana wa irabu taũni-inĩ ciothe cia kaunti ĩno ya Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũrũka, Kandara, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.